Igoti-inĩ rĩa Wang'urumwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo Joseph Muiruri mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 34 akinyĩtio mbere ya mũcirithania Martha Opanga agĩthitangwo na mahĩtia ma kwandĩkĩra ndũmĩrĩri njũru mũmbunge wa Mwea Mĩrĩ Maingĩ. Thitango-inĩ ici igoti rĩrĩtwo atĩ kũrĩ tarĩki 27 mweri-inĩ mũhetũku, namba ya thimũ ĩrĩa yandĩkithĩtio na kĩbandĩ kĩa Muiruri nĩ yandĩkĩire ndũmĩrĩri namba ya thimũ ya mũmbunge wa Mwea Mĩrĩ Maingĩ ĩkĩmwĩra atĩ nĩ kũmũtharĩkĩra na kũmũtarũrĩra nguo yake. Udhalilishaji wa mitandaoni kinyume cha sheria. Maelezo ni kwamba mnamo tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2025 mahali ambapo hapajulikani lakini hapa Kenya, ukipenda uliweza kutumia WhatsApp kutuma ujumbe kwa namba 0751735082 ambayo imesajiliwa kwa jina la Joseph Muiruri Kamau. Ukaweza kutuma ujumbe kwa nambari za usajili 0722415672 ambayo imesajiliwa kwa jina la Mary Maingĩ, na ukaweza kutuma ujumbe kwa ukitumia majina yafuatayo. Ukijua ni kitendo ambacho hakiruhusiwi na sheria ama kitahusisha huyo Mary Maingĩ. Ni kweli ama si kweli? Nĩ thitango iria mwĩkũĩrwo areganĩte nacio gũkũ mũcirithania Martha Opanga akĩmũrekereria na mbeca baribari ciringi 30,000 kana bodi ya ciringi 100,000. Mentioned on 28th of April, hearing on 28th of July, Cira ũyũ ũgĩtanywo gũkagwetwo tarĩki 28 mweri-inĩ wa 4 mwaka ũyũ, gũkũ nakuo ũgĩtanywo gũgathikĩrĩrio mweri 28 wa mũgwanja. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Wang'urumwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.